Maita merĩ o kiumia mĩciĩ ĩrĩ matũũra-inĩ ma Kĩanjĩrũ, Rwambiti na Kĩanyaga ĩrutaga mũndũ ũmwe maita merĩ o kiumia gũteithĩrĩria kwenja mĩtaro ĩno ya maaĩ. Mũtaratara ũyũ wanjĩrĩirie mwaka wa 2016 na ica ikuhĩ marĩ na mwĩhoko wa gwĩkĩrĩrwo mĩberethi nĩguo maaĩ makinye mĩciĩ-inĩ yao. Ndio tondũ kwarĩ 2016 nĩrĩo twambĩrĩirie tũgĩciria gũthiĩ kũgĩra maaĩ kũrĩa rũũĩ rwa rwĩtagwo Mũrubara. Tũkĩona matiratuigana tondũ nĩ tũrenda gũteithania tũrĩ andũ aingĩ, na nĩrĩo twathire rũũĩ rwĩtagwo Thiba na tũkĩambĩrĩria bau tũkĩthimĩrwo maaĩ nĩ injinia ũrĩa twaheitwo. Na arĩkia gũtũthimĩra maaĩ tũkĩambĩrĩria kwenja. Mũkaro ũyũ rĩrĩa ndĩũrũgamĩrĩrĩte nĩ kwĩrutĩra twĩrutagĩra gũtĩki kũrĩbwo tũrĩbagwo tondũ tũngĩaga kwĩrutanĩria maaĩ matingĩtũteithia, na tũrathondeka mũrandi ũyũ nĩgetha ũgateithia kinya ciana citũ matukũ ma thutha. MCA wa Baragwe David Mathenge augĩte ona aikari makĩrutagĩra nake nĩegũtindĩkĩrĩria ũteithio wa thirikari kũhĩtũkĩra mbunge ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Na mũciĩ ũte maaĩ nĩ mũcibure na tukuga atiriri atimire marime no gukua mitungi ni tondu ona matuika no mabote gukua mitungi mikurukutu ni imbaga ona mikurukutu no mingote kwina mai turabatara twerirwe ni mwana witu etagwa Mathenge ni egutwikira mai na nigetha itunogoke tu aciari make tutura tukuite mai kuma bagatinga rũũĩ tukuite mai nginya guku maguru nginya magakonoka. Rĩu nĩ tũrabatara maaĩ aya tondũ nĩ atwĩrĩre na athiĩ twĩkĩre kĩo na nĩgetha matũkinyĩre gwitũ. Na tũthondekwo intake tũmenjeru baibu kuma kũu Thiba nginya aba na ira tũrarĩ na injinia makĩra nĩ maratwĩrire magũtũrĩkĩria rami barĩ ũguo. Kĩoguo gwĩciria project ĩno ĩngĩthira nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia na arĩmi ma Baragwe kuma 2000 na maaĩ ma kũrĩma. Na ndenda kwĩra andũ ma Gĩchũgũ no menya gũtuĩkaga atĩ na gũkũ nĩ nginya twĩkĩre maaĩ baibu nĩguo tũtũmĩre maaĩ acu kũrĩma. No twathi mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩanda wa Mwea mo marekagĩrĩria maaĩ mĩcere-inĩ na matiũragwo kĩũria. Kĩoguo mũrandi ũyũ tũngĩenjire ũtena baibu tũngĩmambi kũrĩma namo. No rĩu twĩrĩtwo nĩ nginya tũmekĩrĩre baibu tũgwĩka atĩa ithuĩ tũ comply na nĩkĩo tũrang'ang'ana namo. Onamo nĩ merutagĩra mũno nĩ muona wĩra ũrĩa marutĩte na ndĩnama nĩ tũkũrĩkia mũrandi ũyũ no ũthire. Aikaria maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mĩtaratara-inĩ ĩngĩ ĩtiganĩte ũthii wa na mbere nĩ gũkorwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ.